Na mũbira nĩtwendete gũthaka tondũ nĩtũmotivataga anake aya anini tũkamonia mũbira ti hĩndĩ wanjia mũbira wanjĩtie tene na ithuĩ tũthakaga nĩũndũ wa fitness ũngĩkĩrora thĩinĩ wa gym thĩinĩ wa mweri no gym ya raithi nĩ almost 35 zingine hata ni almost 7000 koguo ithuĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩwanja nĩtũkoragwo tũkĩcovu mathĩna maingĩ mũno tora mĩrimũ mĩingĩ nĩraumania na mĩĩrĩ na nĩ wega tũkaiga fitness.